Aini matiganĩte na a Kenya nĩ macakaĩte gĩkuũ kĩrĩkĩtie kũhanĩka, na oho ndeto ĩngĩ ĩgĩtigĩte a Kenya maihũrwo nĩ kĩeha na makĩyumĩria na njĩra nene mũno. Praying for quick recovery kũrĩ Wairimu ũrĩa ũkĩkaine mũno ta Wairimũ ga Karango Mũraya. Wairimu nĩ tũĩ wega rũgano rwake. She was massively helped by Kenyans kũgerera platform ya Karango Mũraya, ona nginya Lea Kim Nyamboke, na Lea Kim arĩwe rĩu ũkoragwo agĩtungata Wairimu. No nĩ akoretwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na gũshare ndeto ya kĩeha, ndeto ĩkoretwo ĩkĩmũthĩnia na agĩkiumbũra Wairimu is not well, na ona nginya mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiumbũra atĩ they have had to take her to hospital, na ona nginya agĩkĩmehoya na akĩhoya a Kenya makorwo magĩcanga mbeca nĩgetha gũteithia Wairimu akorwo agĩthondekwo. Lea Kim has revealed that Wairimu is unwell. Nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ gĩthũri. Nĩ aumbũrĩte atĩ Wairimu revealed to her that no ende gũkorwo agĩthimĩrwo TB, tondũ Wairimu nĩ augaga atĩ her dad passed away nĩ gũkorwo ena mũrimũ wa TB, na Wairimu agĩkĩra Nyamboke atĩ no ende gũthiĩ thibitarĩ na athimĩrwo TB, na Lea Kim nĩ ahoete mũno gũtigakorwo nĩguo kũrĩ. This being what she had shared 2 days ago, na agĩkiuga it has become too much for her. Kifo ya Wairimu inafaa itibiwe, but they need money. Na a day later she took to her social media page and pleaded with Kenyans mamũhotithie kũraise mbeca nĩgetha Wairimu ahote gũtwarwo thibitarĩ ekwo scan na MRI. Na yesterday rĩu nĩ marahotire gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa arekereirie mbica ici. No nĩ aumbũrĩte the results are not yet out, na rĩrĩa cikuma nĩ egũkorwo akĩhe a Kenya na mafans feedback, no agĩthiĩ na mbere kũmakaĩra makorwo makĩmũteithia gũsupport Wairimu who is currently unwell, agĩthĩnio nĩ gĩthũri. Na we pray for quick recovery kũrĩ Wairimu. Na rĩu kũrĩ Ngaruya Junior ũrĩa ũrĩkĩtie gũcakaya gĩkuũ mena Charismatic na a Kenya matiganĩte nĩ maracakaya gĩkuũ kĩa a close friend and business woman ũrĩkĩtie kũhurũka. Ngaruya took into his social media page nĩ arakorirwo agĩtũra kĩeha gĩake na akĩmũririkana ta mũndũ ũrarĩ wa mwanya. This being what he shared, akiuga sad to believe the demise of Tabitha Wairimu of Starstruck Liquor Splash Upper Hill Nakuru. May her soul rest in eternal peace. Na onake Charismatic onake nĩ arakoretwo onake amũcakaya na agĩkiuga go well girl, life is short, I still can't believe you are no more, Wairimu RIP. Na a Kenya ona makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũcakaya this lady kũrĩa aingĩ maumbũrĩte indeed she was a kind-hearted person and it's sad to know that she is no more, na magĩtũma condolences ciao arohurũka thayũ.